Koguo ĩtĩkĩra kũgũra batha, wĩtĩkĩre tũtwarane tũ ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ hamwe na ithuĩ. Karibu sana, Bishop. Thank you. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ Asante. gũkũ kwa Mũthingi. Thank you. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ndeto njega mũno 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 Nĩguo, nĩguo. ĩgiĩ maruta, na ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩrĩ ũhoro ũkoretwo wĩ wa kĩguni. Thank you. Tũgagĩtĩya Ngai nĩ tondũ waku, na ngakwĩra oro rĩngĩ karibu gũkũ, ũgĩthiĩ na mbere na gũtũ, tondũ haha ha maruta, he mũndũ ũranjĩrire atĩ aingĩraga kanitha ekore na 100 inyitanu, ndangĩnyita ũrĩa kũrerwo, atĩ no athi kilomita ng'ima akagũre tropical nĩguo ibunjĩke. Nĩgetha ihũthahũthe. Ihũthahũthe. Ĩĩ. No rĩu aranjĩra ũrĩa mũthiĩte na mbere na kwaria ũhoro wa maruta, nĩ mũkoretwo mũgĩtũthomithia gĩthomo kĩnene mũno, tondũ reke ngwĩre na wega kuga ũguo, ona hunjia ingĩ nĩ arigĩrĩre ũhoro-inĩ ũyũ wa ũrutani wa maruta. Ũgakora kwĩna ũrutani mũhĩngĩcanu mũno. Ciũria iria njũrĩtio, Bishop, imwe no ngũkũrĩria haha, na nĩ ũgũteithia mwĩroreri nĩgetha ataũkĩrwo. Ĩĩ, tondũ kũrĩ andũ ona amwe rĩu arĩa maramenya no makari maka mwaririe ũhoro wa maruta yona nona nona ũgaikara mĩtambo-inĩ Thursday, nĩgetha rĩu kĩũria kĩu ngakũrĩria That is na true. nĩgetha ũgagĩcokerio. Ithia mwĩroreri. Thank you, mwĩrori wa Mũthingi TV. O rĩngĩ nĩ twacoka na njĩtagwo Bishop Peter Mungai na hunjagia na kanitha wa Apostolic. Na Jesu nĩ Mwathani. Amen. Koguo ndikĩhunjagia atĩ ũhoro ũhoro, hunjagia ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Amen. Na Jesu oigire nĩ mũkamamenya nĩ tondũ wa maciaro. Ĩ nĩguo. Twaragia ũhoro wa maciaro marĩa tũĩ ĩ na nĩguo marĩa tuonete ĩ nĩguo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Amen. Koguo karibu sana, hunjagia na Apostolic kũrĩa Kĩamba, after Wida Motel, njugaga after Wida Motel. Ndũgathiĩ Kĩamba ya Koinange. Ĩ nĩguo ĩ Ũthiĩ Kĩamba ya harĩa Zambezi. Harĩa Zambezi, yes. Apostolic Faith Church, njũĩ kũrĩa acirika marerorera ĩ nĩguo na arata aingĩ marakĩrorera ĩ nĩguo na rĩngĩ andũ a family marerorera. Karibuni sana. Asante. Asante. Thank you mũno, Bishop Peter Mungai wa Apostolic Faith Church, akoretwo ekĩrathimo show-inĩ ĩno ya Ikinya, na ngwĩraga rĩu ũkuona ũkamenya ire missing to gũkũ nĩ Mũthingi tũre Ngai. Ũmũthĩ, Bishop, tũraria ũhoro wa kũruta as a way of worship. Ĩ, ta njĩra ya gũthathaiya Ngai. Ta njĩra ya gũthathaiya Ngai. Ĩ, gũthathaiya Ngai na ta maruta. Njĩra nĩ njĩra nĩ njĩra ya gũthathaiya ya gũthathaiya Ngai. Tũrute ũhoro ũcio, ndaigua ndũnyoteire mũno. Ĩ, ĩ. Njokie mwĩroreri wakwa thutha hanini. Tuge nĩ tondũ wa maruta matatũ tũraheana, nĩ ĩteitha, yani maruta marĩa tũrutaga kĩgongona-inĩ, na tũtirĩ tũrathiĩ ũhoro wa kwaria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩ, Ĩ mũhothi wa kwĩyendera nĩ kĩ, Ĩ, nĩguo, magetha ma mbere nĩ kuga atĩ tũtirarĩtie ndeto icio, ĩ nĩguo no mũthingi tũrageria kuonania atĩrĩ, tondũ macio nĩ marĩtio mũno, nĩ marĩtio mũno. Ĩ na nĩguo makoneka tarĩ mo maruta tarĩ guo ũrutani tu na gũtarĩ ũngĩ. Koguo nĩkĩo twambĩte kũmĩiga kando nĩgetha tuone tũkĩruta maciaro kana kĩrathimo Ĩ nĩguo gĩa kũruta. Na tũkiuga kĩa mbere, na twathomire thĩinĩ wa buki ya ĩ nĩguo wa gatatũ, tũigire, "In all respect that you may prosper and be in good health as your soul prosper." Ĩ nĩguo Na twageria gũtaũra tũkiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtherema, nĩ harĩ gũtherema ngoro, waruta indo ciaku, Ĩ nĩguo ngoro yaku spiritually, Ĩ nĩguo Ngai nĩ amĩteithagia kũgĩa na breakthrough ĩ nĩguo maũndũ-inĩ ma kĩroho macio twĩ tungatĩri, gũtuĩka nabii, Ĩ nĩguo gũtuĩka ini, o kĩrĩa wĩriragĩria, Ĩ nĩguo kĩheo kĩu wĩriragĩria, na no korwo to kĩheo, muoyo ũcio wĩriragĩria, to mũhaka ũkorwo atĩ ũkĩrĩ ndungata. Ĩ, to nginya ũkorwo wĩ Ithuothe ti ndungata. ndungata, Ĩ nĩ muoyo twĩriragĩria. Ĩ nĩguo Kũruta nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe na breakthrough ĩtagwo ya kĩroho, Ĩ nĩguo nginya rĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai ũkaigua ndũrĩ na cira, ngoro yaku ndĩrĩ na tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga angĩkorwo ngoro citũ itiratũ condemn kana iratũcirithia, no tũhote gũthengerera gĩtĩ gĩa ũthamaki tũmĩrĩirie. Tũmĩrĩirie. Thĩinĩ wa buku ya Ibrania. Koguo ngoro cia andũ aingĩ itihotaga nĩ ũndũ kana they are condemned. Ĩ nĩguo Ũrathiĩ mbere ya Ngai ũroĩ tiga wĩtanio wĩtanĩtio nake, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga ũthamaki-inĩ wake. Koguo njĩra ĩmwe ngoro citũ nĩ irathimagwo twaruta indo citũ. Njĩra ya kerĩ tũkiuga twaruta indo citũ nĩ itũmaga tũgĩe na good health, nĩ tũhotaga gũ claim kũhona kũhona. Kwa mĩĩrĩ itũ, tondũ andũ aingĩ nĩ arwaru. Andũ aingĩ nĩ arwaru, ĩ Angĩ nĩguo, Bishop. Angĩ nĩ nginya ngoro, na ũgakora rĩrĩa waruta indo ciaku, Tondũ thĩinĩ wa mbuku ya Marakia twĩtigagĩra gũthoma mũno rĩ, nĩguo. Yugĩte atĩrĩrĩ, 3:10, yuga nĩngakũma memenyi. Memenyi, nĩguo. Memenyi to cia mũgũnda. To cia mũgũnda. Ona mwĩrĩ nĩ ũrĩagwo nĩ memenyi. Ona mwĩrĩ nĩ ũrĩagwo nĩ memenyi. Rĩrĩa wĩna virus kana wĩna germs cia mwĩrĩ ya kũrĩa rĩ, nĩguo, nĩ memenyi. Koguo rĩrĩa waruta, nĩguo, Ngai nĩ akũmaga mĩrimũ ĩngĩũka gũkũ attack. Nĩguo. Ũguo giving nĩ twĩciũndaga na mĩrimũ na attack ingĩ ngo mangĩrehe. Nĩguo. Ũndũ wa gatatũ ũngiuga, nĩguo, rĩrĩa twa nĩ tũtheremaga materially. Rĩu mũndũ indo rĩu akona nĩ indo. Nĩ indo Nĩguo. Iria betũroririe atĩ twatũra tũkumaga thutha rĩ, tũkagaya kĩ? Nĩguo. Angĩkĩrwo gũtirĩ ũtigĩte ithe na agatiga nyina, Nĩguo. ũtakaheo, angĩkĩrwo aheo manyina, Nĩguo. aheo nyina, aheo ariũ a ithe, Nĩguo. aheo manyũmba, aheo mĩgũnda. Koguo ũthamaki wa Ngai nĩ ũrĩ gũtherema rĩrĩa waheana. Rĩrĩa waheana. Yes, Na nĩguo. tũcoka twĩkĩona atũmwo, nĩgetha mambĩrĩrie ũtungata wao mwega, Nĩguo. Thĩinĩ wa mbuku ya Atũmwo 4, ĩgĩthiĩ kũrĩkĩria harĩa 9, Nĩguo. Moire indo ciao ciothe, Nĩguo. Magĩciga magũrũ-inĩ ma atũmwo, Nĩguo. Makĩambia kũhunjia injiri. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga gũtionekire gatagatĩ kao wabataire. Wabate mũtiarĩ mũthĩni. Gũtiarĩ mũthĩni. Koguo rĩ, Nĩguo. Thĩna ti wa Ngai. Ti wa Ngai. Tũngĩtaũkĩrwo, tũngĩtaũkĩrwo, tũngĩneana thĩinĩ wa Ngai. Oh yes. Ũcio no recap recap last time. Ya last time. Tũthiĩ nĩguo. rĩu ũhoro wa kũheana as a way of worship. Tarĩ maruta. Nĩ njĩra ya na na maruta. Nĩ ndoigire ti gũkĩgũgathĩrĩria, Nĩguo. No ndakiugire ndiũĩ kana guo Nĩguo. No he rwĩmbo mainaga rwega mũno. Makĩruta, Makĩruta. No kona magetha marĩa makuĩte, maramacũgia matwarĩte harĩa kĩgongona-inĩ. Makenete. No kona mũndũ ũcio rĩ, ona tongigua tayo nayo kũruta. Onawe ũkaigua ta ũngĩruta. Nĩ wanyita? Yes, nĩguo. Tondũ rĩrĩa twathiĩ kũrutĩra Ngai rĩ, he kanitha ũmwe witũ, na nĩ thiaga kuo, gwatuĩka is a time for giving a lot. They clap a lot. Makahũra rũhĩ, makoigĩrĩria. Rĩu kũndũ kũmwe gũtiguagĩrĩrio tondũ kũruta ĩhianaga tarĩ topic ĩngĩ, rĩu nĩ yaritũha. Ona nĩ kĩeha Andũ kũu. mambia gũtara mathabu ma rĩrĩ ma minus. Ma minus. Rĩu nĩ gwatuĩka ĩ na hana ti tũtihingĩtie, na hana Tũtihingĩtie. tũtiĩkĩte, na anga mwana nĩ mũingate, na anga gũtirĩ gĩa kũrĩo. Nĩguo. Mathabu maingĩ magoka thĩinĩ wa mũtwe, tũkaga kuona igongona rĩa gũthathaiya Ngai. Ngai, nĩguo. Na nĩkĩo ngwenda thĩinĩ wa mbuku ya Kĩambĩrĩria, Genesis, Nĩguo. Genesis 22, Genesis 22, hau 5, na yugaga Abraham told the servant. Kwĩ haha nĩ ngũgũthomera. Kĩtutĩre ya Gĩkũyũ. Nĩguo. Tũrona ũhoro wa Ibrahimu twara mwana wake Isaaka kĩrĩma-inĩ. Nĩguo. Thĩinĩ wa Genesis 22, hau 5, ke tũheo 5 tũigue na